mũtambũrũko wa Nyandarua. Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 29 mweri wa Mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati wi thayo wi haria hothe urathie na mbere gutwamukira guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro maturaine na maya no momwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie. Kenya kuneana riandikithia rĩayo rĩa Raila Odinga kuhuranira giturwa kia muikarĩri giti wa kanjũ ya Ũrũmwe wa Africa AUC. President William Ruto gutetera itua rĩake rĩa kunyitanĩra na ODM akiuga ararimira ũrũmwe na thayo wa bũrũri. Anyiti itemi matiganĩte kuheana mendekithia matiganĩte harĩ mogarũrũku watho-inĩ wa ithurano makienda IEBC ĩgakinyagia maumĩrĩra ma gĩthurano rungu rwa mathaa merĩ ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura. Mutauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, igoti nene rĩa Meru nĩ rĩandĩkithĩtie ngucanio gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩyo Kawira Mwangaza na amwe a MCAs a kaunti ĩyo ĩkorwo ĩgĩtuithanio nĩ ndundi ya athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Linus Kassan nĩ woheanĩte mwerekero ũcio agĩetha ũtongoria wa ndundu ĩyo kuneana igoti-inĩ maumĩrĩra ma mĩario ya wĩiguano ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athanĩte ĩtabanio. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Riu gavana wa Meru Kawira Mwangaza wakiri wake na ikundi kia MCAs arĩa makoretwo makĩendekithia titimũrwo nĩ mathĩtwo gwĩkinya mbere ya ndundu ya athuri a Njuri Ncheke tarĩki 30 mweri ũyũ nĩguo kwambĩka mĩario ya gũtuithania ngucanio gatagatĩ kao. Mũcirithania wa igoti nene rĩa Meru Linus Kassan nĩ oheanĩte mwerekero ũyũ mwerũ akiuga igoti rĩrĩ na wĩtĩkio ngucanio gatagatĩ ka Mwangaza na ng'etheri yake no ĩtuithanio nĩ athuri, agĩetha mĩena yerĩ gũcoka igoti-inĩ rĩake tarĩki 20 mweri ũkĩte nĩguo gũthũrima harĩa mĩario ĩno ĩgakorwo ĩkinyĩte. Ngucanio ya Mwangaza na ikundi kia MCAs ya Meru ĩkoretwo hana kĩronda kĩa ndĩra, amu rĩrĩ nĩ rita rĩa kana MCAs ya kwenda kũrutũrũra Mwangaza wabici-inĩ makĩmwĩkũĩra ũtongoria mũru na ũtũmĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Ili tukomboe Meru kutoka kwa mikoro ya makatero, ili tukomboe watoto wetu kwa makatero na nchi yetu na hata kaunti yetu, it must be noisy and messy. Ona gũtuĩka Mwangaza akoretwo akĩendekithia ũiguano gatagatĩ gake na ng'etheri yake ya kĩũteti, gĩkundi kĩa MCAs gĩkoretwo kĩrũmĩte kĩni gavana ũyũ nĩ ekũinũka, ĩndĩ mũbango wao wa gũtitimũra Mwangaza nĩ ũrĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti rĩrĩa rĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya kũmũingata nginyagia mĩario ĩtabanio. We should not waste our time na mambo ambayo haina baraka. Njoni tusemesane, tufanye kazi kwa pamoja. Na ngojea MCAs wetu nikiwa mama kiongozi wakuje kwa ofisi wabishe murango waulize where is my 10 million. Wagwetererwo nĩ ũrĩa ndundu ĩno ya athuri gũtuithania cira ũyũ, amu hau kabere ananyitanĩra na MCAs kwenda Mwangaza atitimũrwo thutha wa kũmwĩkũĩra kũgayũkania ũrũmwe wa Meru. Handũ-inĩ ya ceceni ya Kameme TV gĩkũmũrĩkĩra cia Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew
Ndung'u. Na thutha wa mateta ma aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri megiĩ gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ciothe cia Mau Mau, rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni 5 gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro nĩ warekereirie riboti ĩno akiuga gwetereirwo mũtongoria wa bũrũri ekĩre kĩrore nĩguo bajeti ĩno ĩhũthĩke, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 waki wa barabara ciothe cia Mau Mau ũkoretwo rũgamĩte, na aikari a matũũra marĩa mahutĩtio nĩ barabara icio magakorwo na inegene rĩtarathira kũrĩ thirikari kumana na mathĩna ma mĩthiĩre marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. No rĩu kũrĩ na mweneni wa gũcokereria kwa waki wa barabara ici, ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti mbunge-inĩ Ndindi Nyoro akiuga president nĩwe wetereirwo ekĩre kĩrore bajeti ya ciringi birioni 5 cia kũrĩkia wĩra ũyũ. Ona kũrĩa kũngĩ gũgĩkwamaga tondũ kwaria ũhoro wa magũkĩrĩ na thĩna wa mbeca, he kanyamũ ndĩrethire ndĩraiga kando ga barabara cia Mau Mau ciothe, barabara ciothe ithathatũ, na twĩna mbeca tũrenda o kũhe bara kuma milioni 500 gũthiĩ 1 billion o bara ya Mau Mau, nĩ tondũ bara icio cirio mũigana wacio kũrenda higũkĩra iria ingĩ. Ndindi akwaragia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa rami wa barabara 3 gĩcigo-inĩ gĩake gĩa Kĩharũ, iria nĩ karĩ Ciũngũ, Karĩngũ, Gatherũ, Gĩtui nginya magomano-inĩ ma Kĩrogo, Karurĩ, Wanjengi, Wĩthaga, Gaitheri, Thũita, Kĩagũthũ nginya Kaganda. Ũngĩrora harĩa ha maĩ ũkĩambata Kangĩma, nĩ tũkoretwo tũgĩaka bara ĩyo mbere rarĩ under Kenya Rural Roads, tũramĩrehe under Kenya National Highways Authority. Although contractor nĩ akoretwo na kahora na nĩ twarĩtie na Keneha mamũgũthũre hanini, tondũ nĩ tũraramia bara ĩrĩa ya kuma ha maĩ Mũrang'a taũni gũthiĩ nginya kũrĩa ĩnyitane na Nyoka ũgĩthiĩ kũrĩa Kangĩma. Oho nĩ tũkoretwo tũgĩaka bara ya kuma harĩa Mũgeka kũrĩ carpet, nĩ bara iria irarĩ njũru mũno kuma harĩa Mũgeka gũthiĩ nginya Kĩrĩa-inĩ. Although bara ĩyo nayo hĩndĩ ĩno ya El Nino nĩ yatuĩkire. Aikari a matũũra maya nĩ makenereire waki wa barabara ici, kuona nginya mburoti imwe ta Gĩtũi-inĩ ikuĩte nĩ kwaga miumĩrĩre. Tũrĩ na kahũa tũratwaraga Gĩthĩi gĩtagwo kĩa Ngwethe, nĩ tũrĩ na parish 2 cia Catholic na ACK, nĩ tũratenderagia mũno tũgĩũka, nĩ tũragĩaga na arwaru aitũ, tũramakuaga na mĩgongo, ona kwagĩa mathiko tũrakuaga mĩrĩ itũ na moko. Twayaga mũtumia tũgoka tũmũkuĩte agaciarĩra barabara, tũtingĩona ndangĩona handũ ha gũkuĩrwo nĩ ngari nĩ ũndũ bara gũthũka. Rĩu nĩ tũthondekerwo barabara nĩgetha he mũtumia ta rĩu tũrarehire tũmũkuĩte ũguo, kwanja nĩ niĩ ndĩramũkuĩte, ndĩroka araciara ndĩramũtuithania, nĩ niĩ ndarĩ mũnene ndagĩtarĩ wake. Rĩu kumĩria magetha kũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre o gwata mburoti iria irakuĩte nĩ ikũriũka, Ndindi akĩũria mũingĩ wa matũũra maya kuoya mweke ũyũ wa barabara njega kwambĩrĩria biacara iria ingĩ maguna. Barabara ici cirakwo rungu rwa rũhonge rwa Kera, Injinia Joseph Wanjohi akiuga mwako wa barabara ici ũkwambĩrĩria orĩo, na mwene kandarathi akũrutithania wĩra na aikari a matũũra ma gũkũ Kĩharũ. Na ngakena tondũ na contractor wa bara ĩno no wa gũkũ Kĩharũ, na koguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ indo ciothe igũgĩtigara gũkũ na mawĩra nĩ tũkĩarĩtia kũhe andũ a gũkũ harĩa bara ĩrathondekerwo. Barabara ici 3 iria irekĩrwo rami gũkũ Kĩharũ igũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a Kĩharũ, kuona nĩ marathumbũkaga mũno rĩrĩa kwaura mbura. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho wa Mbui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu President William Ruto nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ 4 mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa athire na mbere na gũtetera itua rĩake rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri, akiuga we muoroto wake nĩ kũnyitithania bũrũri na kũnina ndatũkano iria ithiaga na mbere cia kĩũteti ona thutha wa ithurano. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha na Tana River, Ruto nĩ orĩtie atongoria othe kũnyitana na kũrongoreria kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya, akiuga itua rĩake rĩa kũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM ti thirikari ya mũgate nuthu arathondekire. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩ morĩtie kĩama kĩa ODM gĩthathaũre kwamũrwo kwa atongoria a kĩama gĩkĩ thirikari-inĩ ya William Ruto. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno.
Kunyitithania a Kenya na kugia na urumwe wa bururi niguo nduria President William Ruto augite arongoreirie hari kwamura atongoria a mung'ethaniro kuingira thirikari-ini yake. Akiaria ari mwena wa gicua-ini agitiriha icera riake ria thiku 4, Ruto augite itua ria kumba thirikari ya hamwe ni undu guteithia kunina ngurani cia kiuteti gatagati ga thirikari ya Kenya Kwanza na ODM, na nikio akuruhanitie atongoria a mung'ethaniro hari kumba ndundu ya maminista aria riu metereire kugerekwo kabiru no ti thirikari ya nuthu mugate obete. Na wauliza wana Tana River, munakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Munakubali tuwe na baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote? Ruto ni oriti atongoria othe kugera gacira-ini karia ramonereria ga kunyitithania bururi na metekere kurutithania wira hamwe. Naomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, na waomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Atongoria matiganite mwena uyu wa gicua-ini ni manyitite baru itua ria President hari maminista aria endekithitie makiuga ni ihinda ria kuiga ngurani ciao thi na matungatire muingi wa bururi. Tushikane ili tuwe na siasa moja na maendeleo moja ndani ya Mombasa na ndani ya Pwani. Na mimi nawaomba tuache uhasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Na huyo ndugu yetu Joe tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Maya magithiaga na mbere, mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ni moritie kiama kia ODM kumukania murugamo wao hari atongoria a kiama giki aria mendekithitio ndundu-ini ya maminista thirikari-ini ya Ruto. Mimi ningependa kuambia leo hapa, hiyo siasa ya uongo na utapeli nafaa tumalize. Sababu kama umeweka officials wako wote kwa serikali, you cannot be in government and in opposition at the same time. You must choose one place. Makiaria hede ya mucemanio wa atongoria a Baluya kaunti-ini ya Kakamega, atongoria ya makiria Malala niokereire kiama kia ODM ni kwandika marua mari na utiganu, makiuga atongoria cio marendekithirio matirarugamirira kiama kia ODM, akiuga undu uyu uri na ucuke. Na hii mambo ya kusema kwamba ati mnaweka barua ati dialogue, tufanye dialogue. Kwani wale watu wakiapointiwa wakina Oparanya, hamukufanya dialogue ndio wakapointiwa? Gavana Natembeya ni endekithirie ruriri rwa Abaluya rugie na mwaria wao niguo matikae guthutukanio hari maundu maria marathugundwo. Oho Malala agiukirira murugamo wa kiama kia ODM wigie miario ya kibururi na kurihwo kwa andu aria moragirwo na ngikugurario mirurungano-ini. Msemaji wa Luya ni nani? Nani ako kwa ile mesa ambaye anaangalia masuala ya Mluya? Haya ndio mambo ambayo tumekuja hapa tuulizane. Na watu wetu politics about numbers. Wanaenda kugawana vitu huko. Wanatusahau wakati ya kukula nyama, wakati ya kuwinda tunawinda pamoja. Nimeona ndugu yangu Edwin Sifuna ukiandika mabarua. Sisi tunasema pigia Mbadi. Mbadi ndio Minister of Finance. Yeye ndio atakompensate. Atongoria a kiama kia ODM kuma mwena uyu ta mwandiki munene Edwin Sifuna, Caleb Hamisi, Senator Geoffrey Ososi matine kinya mucemanio-ini uyu. Munini wa gavana wa Kakamega agiukirira mucemanio uyu kuria augite mucemanio uyu ni wa kwagira atongoria a Baluya, Pika Wetangula, Minister Musalia Mudavadi na Wycliffe Oparanya uria wendekithitio ta minister thirikari-ini ya Ruto. Ngiribotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu SUPKEM nĩeheranitie na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ
wakwenda kuhagura President William Ruto hamwe na munini wake Rigathi wa Gachagua wabici-inĩ nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Cyprian Nyamwaku amaritie o hĩndĩ ya gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa meteteire makiuga matirĩ na itanyo rĩothe rĩa kwenda kuhagura thirikari rĩu makĩũria thirikari magĩe na mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kuororohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. This settlement, as much as we acknowledge and appreciate the constitutional right of Mr. Cyprian Nyamwamu and his fellow petitioners to pursue the course of action stated in the application, we in SUPKEM wish to disassociate ourselves with this court process because we were not consulted before being enjoined as an interested party. We wish to point out that the Constitution of the Supreme Council of Kenya Muslims provides that for the society to pursue such a court case, the issue must be tabled before the relevant organs of the council and a decision taken following appropriate processes. In present case, the relevant organ of the council was not consulted before the council was committed as an interested party. In this regard, we urge those who are opposed to the dialogue to rethink their stand and embrace the call for an inclusive national dialogue. But we also call upon the political class not to use the opportunity for dialogue to entrench their vested interests in the expense of the well-meaning grievances and raised by. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Gilbert Masengeli nĩarĩkĩtie kwĩhĩtithio ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa borithi rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra na kuoya ithenya rĩa Douglas Kanja ũrĩa ũramũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtuĩka mũnene wa rũhonge rwa borithi igongona-inĩ rĩake rĩa kũrĩa mwĩhĩtwa. Masengeli nĩacokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri oro hamwe na rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũmwamũra na kũmũthukĩra gĩturwa gĩkĩ, akĩranĩra kwĩhotha na kũrutithania wĩra na maabitha angĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthingata thayũ bũrũri-inĩ. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũihũrĩte riri mũingĩ na gĩkeno. Gilbert Masengeli akiamũkĩra mathaga ma ũtongoria ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa borithi ya wathani wa matũra kuma moko-inĩ ma Joseph Kamau ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ kĩu hau kabere. Thabarĩ ya Masengeli rũhonge-inĩ rwa borithi yambĩrĩirie mĩaka 35 mĩhĩtũku kuona aingĩrire rũhonge-inĩ rwa borithi mwaka-inĩ wa 1989 ĩndĩ njata yake yambĩrĩirie gũcangarara wega mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa amũrirwo ta abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa borithi ya mĩhaka kana PBU, naguo mwaka-inĩ wa 2019 akĩamũrwo ta mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi. Ĩndĩ mbere ya mũkĩrĩte gĩturwa gĩkĩ arakoretwo agĩtungata ta abitha mũnene thukuru-inĩ wa National Police College mwena wa Embakasi. Oho Masengeli nĩamũkĩrĩte ngerenwa ngũrani cia kĩbũrũri kumana na gwĩkũranĩra wĩra-inĩ wake ya ica ikuhĩ arĩ Moran of the Order of the Burning Spear kana MBS ĩrĩa atugirwo nayo mwaka-inĩ wa 2026, naguo mwaka-inĩ wa 2016 agĩtugwo na ngerenwa ya Order of the Grand Warrior kana OGW nĩ mũtongoria wa bũrũri mũhurũku wĩra Uhuru wa Kenyatta. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio gwake, Masengeli nĩacokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũndũ wa kũmwĩhokera wĩra ũyũ, gũkũ akĩranĩra kwĩhotha harĩ gũtigĩrĩra nĩ atungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I want to take this time to thank the Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya, for appointing me, and also to thank the National Police Service Commission for appointing me as well. I want to pledge to work within the rule of law and as per the Constitution. Gary Fotera, Kameme TV, Jetago Muthoni wa Wanjohi. Basi sasa hivi anaonyesha
Ni wega Muthoni ni gutuhariria riboti iyo. Ni wega muno makiria warathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini twina riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Furahia na Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni munina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia. Hura thimu omothi 07 13 464 467 07 13